Ai mwega we mutagiri waita Mwamukeri maongo na madoiro Ayori bere totingiro tuonedo Imwene nyaga atwapo Athuri na atumia marecokeria ngatho na broti cia Macao Plus Properties. Ta imagine. Tarora broti hakuhe na bara biũ gĩ bara-inĩ gĩkĩ kĩea na no 200,000 matatũ. Ta imagine we no gwĩcokeria ũrecokeria ngatho na haha tũkundaga na ici no wĩna 300,000 mũthuri mũrata wĩna mũgũnda waku haha tũrakwenderia tu 300,000 wagora kashi 270 30 ndũrĩe kanyama na cirĩ kuinio ko wĩkĩrĩ nake broti ici kuma Nairobi nginya haha ndĩ onere 65 kilometers ũguo nĩ kuga umĩte Nairobi ũrĩa ũthiaga Keno we mũkinyu kũndũ gũkũ gũtirĩ kwarĩmwo rĩngĩ na tĩri nĩ mũthime nĩ kũndũ kwega we ũrĩmaga nyanya we ũrĩmaga itũngũrũ gũkũ ũrakĩrĩma ũgacoka ũkendia na kũrĩa ũkona thegethi kana atĩa broti ici Nairobi Magadi highway ihutĩtie bara ĩno bara ci bara igũrũ actually ũngĩenda gũtuona tũhũrĩre namba ĩno ĩ haha tũhũrĩre namba ĩno kana ũtũcerere ofici itũ harĩa hegwĩtwo Thika Road hakuhĩ na Safari Park Hotel A+ Motors ndũingĩre hau nĩ atĩa ĩyo nayo ũkĩgwatĩre gaburoti kamũkĩendaga atĩa kwana atia ayeni thegi muno nĩ kũnyitanĩra na nithĩ wa tabarĩra ya itungati cia rũrĩrĩ tũgacokererio rĩngĩ na kanyamu kangĩ kega mũno ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Yes, nĩ hingo ndokĩra ũguo na ndikarĩte mũno nona kario ũrĩa kagĩrĩte yani mũthenya ũcio nĩ mwega mũno na tũkũharĩrĩirie mũndũ wa mwanya mũno tondũ tabarĩra-inĩ ya itungati cia rũrĩrĩ tugaga atĩrĩrĩ tũgakũmathĩra njamba cia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ kana andũ arĩa megatu tukamamenya makĩria tukamenya kũrĩa mũndũ umĩte harĩa arĩ thaa ici na kũrĩa arorete kana atĩa arĩa mandiganĩirwo rĩtwa ndiĩ ndĩracenjia nĩ mũthero wa Mũngai kana gacui ka rũrĩrĩ rwitũ gĩtwo MC Gacui yani rĩ ngekĩra ũũ ũcoke ũndige rĩu weri kuma rĩrĩa ngũtigire mathaa merĩ kwĩharĩria na nĩ njoire ndagĩka 10 ndunjikĩte ai we nĩ ũratũrĩra mathaa mũno nĩkĩ ndĩkanga mahenya ona sawa koguo mwĩroreri gũkũ wĩna ithuĩ tũgũtware ũkene biũ twĩ nawe Mũthere na niĩ Faith tũkũ tũkinyitanĩra nawe andũ maingĩ nĩ wĩharĩirie biũ ai ndĩ sawa mũgeni ũrĩa twĩ nake no akĩmenya ũmũthĩ nĩ kĩrĩa ũmũthĩ alafu kamũgithi no mũhaka kamũgithi by the way karĩ ndũngĩ tũthiĩ we nĩkĩ nganga gwĩka kahora tondũ we karĩra kau nĩ kĩimani karĩra yes mũroreri wa itungati cia rũrĩrĩ ithuĩ acio nĩ twakinya thabarĩ ũyũ uma ndaihu mũno ai nũngĩangũĩra kanyama na harĩa nĩguo nĩ ambĩkori ũhoro wa irio gũcoka wa irio niĩ ũmenye ndirenda ũhoro wa kĩrĩa gũtirĩ na mbeca ndikũrĩa gũtirĩ na ndenda nyimbo ibe ndenda tũrute ũrĩa tũrehire gũkũ twacokererio rĩngĩ tabarĩ ĩngĩ nĩ itungati cia rũrĩrĩ na gũkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo CEO Motel ĩmwe na wa Gĩthũrai 45
na gũkũ rĩ nĩkuo kwĩna thukuru ĩtagwo Nyota School of Music. Gwĩciria waigua kĩndũ gĩtwo Nyota School of Music, ũkamenya mũndũ ti ũngĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria, mũndũ ti ũngĩ ũrĩa tũkorwo tũmũharĩrĩirie. No haya mũndũ ti ũngĩ nĩ Gathe wa Njeri. Ndarũrũte na ihenya na kĩbĩthi. Yes, tũkona mũndũ gwĩtwo Gathe wa Njeri nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩ thukuru-inĩ gwake thaa ici nĩ obici. So I think tũmũhũrĩre thimũ kana tũikũrũke. Tũthiĩ twĩtware. No tũthiĩ tũhe kanyamũ. Kwana tia Gathe wa Njeri. Kina urui. Eni. Gabate. Ndio kaulu. Wasera. Twacera gũkũ. Karibu na mukite mwiti munene muno. Tukĩtũ tũrĩ othe. Okay. Karibuni sana. Thank you nĩgũka. Na tukĩrĩ gũkũ nĩgũtũkoragwo. Nĩndĩrona gũkũ rĩa maũndũ magĩrĩte nginya gũkũ nja ũguo ngĩingĩra. Yes. Kora nĩ mũraruta wĩra mwega. Na wakora twĩtagwo Nyota Music School. Nĩkuo tũtindaga na ofici. Mwena ũngĩ no mwena witũ wa mavideo na na department citiganĩte. Na tũgakĩruta wĩra mwega na nyuma kũruta wĩra mwega mũno. Karibu nĩgũtũcerera. Ithuĩ tũgani thengio mũno. Yes. Nĩ ũndũ wa gũgũkora. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcerera. Nĩguo thengio naniĩ ndamwamũkĩra mũno. Yes, andũ harĩa rĩ marenda kũmenya Gathe wa Njeri etagwo atĩa. Gathe wa Njeri Gathe wa Njeri. Ai. Marĩa megĩbandĩ. Magĩbandĩ. Kana ma M-Pesa. Gathe wa Njeri etagwo Lawrence Gathe Mwangi. Gathe nĩ rĩtwa rĩakwa. Rĩrĩa manatũma mbeca nĩ moĩ ũguo. Ndwĩtwo baba wa mami. Koguo nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa gĩbandĩ. Na kuma hau ngagĩkorwo njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a County. Kũrĩa Kĩharũ. Gaturi. Ai, Kĩharũ Gaturi gũkũ kwa Nyoro. Kĩharũ ya Ndĩndĩ Nyoro na Gaturi ward. Koguo nĩkuo ngĩthomire, ngathomera primary kũndũ gwĩtagwo Kimathi Secondary, Kimathi Primary, Kimathi Nursery School. Kuma kũrĩkia form 4 ngagĩũka Nairobi, ngathomera haha KU. KU nĩ haha thutha. KU no ya haha. Haha thutha. Ngathomera hau, ngathomera biacara, na degree ya biacara ndĩreka masters thaa ici. No tũrakinya mũtũrĩre, gacoka ngagĩũka gũkũ thukuru nakuo, tũgakĩiga mawĩra ma gũteithia andũ. Yes. Rĩu rĩ wĩini waingĩrĩire ha kana wambĩrĩirie? Wĩini waingĩrĩire gũciarwo mũndũ aciaragwo na talent. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kũmũcape hanini. Nĩ kũmũcape hanini na ũgakorwo wĩna passion ya kũruta ũreka. Koguo niĩ kuma immediately ndarĩkia thukuru rĩ, ndiaikarire mũno itambĩtie kũhũra ngita, ndĩbundithia gũthaka ngita. Kũgĩũka KU, already ndambĩtie kũina. Rĩu ndoka hangĩhota gũcukuma music yakwa. Na music nĩ kũmiumagaria, no nginya ũtindĩkĩrie music yakwa andũ-inĩ na ũmĩ follow up nĩgetha ĩkinye hau ĩkinyĩte. Koguo nĩ ikoretwo naguo kĩndũ like 10 years now. Na rĩu rĩ tũtanamenya aingĩ rĩngĩ matanakũmenya wĩ Gathe wa Njeri rĩ. He nyĩmbo warutĩte na hau gabere rĩngĩ iria rĩngĩ tũtarĩ twakĩigua kana iria andũ matarĩ mamenya? Ndarutangĩte nyĩmbo no ndiakĩtia kũira ndacirekondi. No ndarekondire tu album ĩmwe, he nyĩmbo ciĩtagwo Promise andũ maticiũĩ. No rwĩmbo rũrĩa andũ mamenyire nĩ rũngĩ rwĩtagwo wa Munyota. Kuma album ya Munyota, ngĩũka ĩngĩ yetagwo Mwarĩ wa Pastor, ngĩũka Maica nĩ Makwa, rĩu kuma hau mokĩte amenyete Mwene Nyaga, ũguo nĩ ũngĩ rũretwo wakwe nĩ wora. Tũthiĩte ũguo tũthiĩte. Yes. Kumbe rĩu rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa gũpromotire biũ atĩ rwĩmbo rũrĩa wainire ũkĩmenyekana kila mahali? O Munyota ndamenyekire tondũ ndambire gũkinyĩra andũ na njĩra itiganĩte. Ũcio na director witũ ndamenyeire through rwĩmbo rũu tondũ rwĩmbo rũrĩa rwarĩ tũgacuti. No rĩu rũtiakinyĩire andũ biũ. Ta rũngĩ ndacokire ndaina ndauga atĩ Wacege waigua ũru nĩ niĩ ũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũka no mũcaidi ngwĩte. Rĩu hau gũtirĩ mwana ona mũndũ ta ũyũ na hau gacaitani ĩyo ona ciana nĩ ũthiaga thukuru ũkaigua haya ũgacaitani. Rĩu koguo nĩ rũo rwakinyĩire andũ na njĩra nene mũno tondũ wonete rwĩmbo rwa Gĩkũyũ YouTube over 1 million views. No nginya menye rwĩmbo rũu. Yes. Gĩkũyũ nĩ rwakire biũ rũkĩambũrũrũka rwandĩreciria mũndũ wothe ũratũrorera nĩ arũĩ no korwo ndarũĩ anarũigua. Na nyĩmbo icio ũkĩandĩka rĩ, nĩkĩ gĩkũ inspire kana nĩkĩ gĩtũ yani wandĩkaga nyĩmbo ciaku based on kĩrĩa niĩ mbicaga real experience. Mũthenya nyĩmbo cia mũndũ nĩ gacikorwo rwĩmbo rwega mũno rĩ, no nginya ũgakorwo nĩ ũkageria like 60%
So mostly 60% ni undu ngerire nie mwenyewe, ngongerera ati 40%. Riu ngacenjia hanini ro ngena cama na ruthiti mundu mwingi, no maundu maingi makwa makome mama. Mama tikorota ni maria ngereire mwenyewe. Kira bugati ni korota. Kira iro muiki. Ni ni maria ngereire na ni maria ngoretwo ngiona. So riu ni ndugaga from real experience. Akira kira hutia ndo mutura-ini wa muno. Nyimbo cia kwandikaga ri nyandikaga herero kari nyandikaga nyari bodi barabara ngaronya thini ya thimu yakwa ngorora ka notebook riu tarugi kwendera gukuina rwimbo rwigi wendo ri mamenyaga ndina title thiange mathaga points with the time tondu ngotho ikarathira karamu wendo rwimbo ndĩrandĩka atwandike nginya ni muthenya ruthia na mood na atmosphere na kiria urenda so ni nyandikaga rwimbo title ndĩrabatara kĩrĩa kuinira theme mathaga point with time kono thina ngari na tuko twina tukiaria tigo kauru ndigekire hau raini imwe no tikwandika ndĩrandĩka ni point ndĩrarĩ down later ngaikara thika compile ngatwika rwimbo mahinda makinya magũ studio kuni ndije mathaa marĩa nyandĩkaga nyimbo nyandĩkaga hĩndĩ ciothe harĩa ndaiguĩra point na mbugo yokira rĩu yes ni wandika rwimbo tuge ta rĩu icio wandĩkire cia mbere ũguo no wagũteithĩrĩirie thĩinĩ wa horo wa kũrekondi na kũmenya ũrĩa ũkũhota kũingĩra industry-inĩ nyimbo ndandĩkaga ndacokire ikora arata matiganĩte kũrĩ mũrutwo wa Cathi wa Thuo ndakurire kuruga wa Njiko ndakurire metagwa metagwa Maina Jimmy ndakurire Nyox wa Inoro andũ aingĩ tũgĩteithania ũguo makĩnyonia studio makĩnyonia kwa cithakagĩrwo tũgagĩkora andũ angĩ metagwo Rich Nat makĩnjoera video tũkĩingĩra noguo koguo o mũndũ itemi rĩrĩa atemete tondũ nĩ hinya mũno mũndũ gũteithia kuma kĩambĩrĩria nginya mũico na family no ĩkĩre gũtondũ nĩ ĩkũheaga mang'otore na ĩgagũsapoti na mahoya na gũkũhe thayũ kumbe nĩ andũ aingĩ magakũnyitĩrĩra nĩ andũ aingĩ o mũndũ arĩ itemi rĩake o mũndũ arĩ itemi rĩake tondũ ti mũndũ ũmwe ũkũnyitĩrĩra nginya umĩre but nĩ harĩ role ya gabati nene mũno no everyone ena contribution yake yes na apart from nyimbo cia kuri nĩ nyimbo cia mwini ũrĩkũ ũngĩ ũthikagĩrĩria mũno niĩ thikagĩrĩria rwĩmbo rwothe rũrĩa rũkoragwo thĩno ona nginya cia kĩhĩndĩ cia kĩhĩndĩ tondũ ko wĩ mũini ũrenda kũina mũno rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũno gũkĩra ũrĩa wĩinaga kana gũkĩra ũrĩa waragia you have to listen a lot nĩgetha compile information kuma harĩa na haha styles nĩgetha come up with the best koguo niĩ rwĩmbo rwothe rwega nĩ thikagĩrĩria rũraina atĩa rũrauga atĩa ti rwĩmbo itaiguaga na ndirĩ mũini specific njugaga atĩ nĩwe nyendete mimi ona mũini mũnini mũkũrũ mwerũ ena kĩndũ kĩega nĩ kĩega na no nginya tũthikĩrĩrie tondũ twehere haha he music hanini yes tũingĩre thukuru thukuru wa wecirirĩe atĩa kwambĩrĩria thukuru one thing nĩ calling tondũ tarĩu mawĩra marĩa maingĩ metagwo nĩ andũ kuma kĩheo-inĩ kĩao rĩ ti mbeca makoragwo makĩona nĩ kaũndũ kau gĩa thĩinĩ waku tarĩu wĩnda waina watuĩka wĩna arũmĩrĩri wĩna andũ maragwĩta role model nĩ ũkoraga nĩ marenda gũteithio na ndirahota kũmateithĩria gwakwa othe atĩ mũndũ kamwĩra njikaraga hanai ũkamũciĩ ũkaraga nginya rĩu ngĩmatha handũ ingĩhota kũmoya tũgateithanagĩria haha na nĩ tuoyaga andũ aingĩ nginya gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũgakorwo twĩna tũrateithia aingĩ na aingĩ maumĩte gũkũ na tũgakena so mostly nĩ calling na korwo kwa thĩinĩ waku it's like giving back nĩgetha ta mũini ũraingĩka mũnene mũno rĩ nĩ gũteithia angĩ aigana ũna tũthiĩ kũraihu nao tondũ niĩ kaũndũ kanjĩtĩkĩtie nĩ ngauma na kamũndũ ndeithĩtie mũtũrĩre-inĩ na ũini-inĩ nĩgetha rĩu ngauga atĩ niĩ ndatuĩkire mũini mwega kana celebrate ũini wakwa kuma ambĩrĩria thukuru rĩ mahinda maku makoretwo mahana atĩa na kũndiru nginya na arutwo kwambetia thĩinĩ wa music nĩ njega mũno tondũ mũndũ ũrĩa ũkaga music nĩ akoragwo atuĩte itua akoragwo ahana mũndũ wa gũthiĩ kũrua ndarĩ ũkoragwo aregete mũndũ ũthiĩte itua rĩa kũrua ea kandi ya ndarũ niĩ kana kwanyu nĩ moyakaga ndarũ gwacerithĩrio waka ndarũ ũkaima ũkahana nyanya rĩu no nginya ũrue rĩu ini ũhana ũguo mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩenda kuona kĩndũ thĩinĩ wa mũsukumaga so music thukuru ndũgianaga na andũ mũno tondũ nĩ ũndũ wa kwĩrehe ti mwarimũ ũrĩa rĩu aya manarehwo nĩ aciari nĩ anini mũno aingĩ nĩo merehaga kĩvi yao na makerĩhĩra meaning mũndũ ũcio nĩ atuĩte itua koguo relationship itũ no ĩkoragwo ĩ njega na nĩ hũthũ matikata brothers nĩ nĩ andũ agima na nĩ andũ mokĩte through kũmenyaga rĩrĩa wanjĩrĩ na ũrĩa ekaga na makenda ũhoro ũcio so it's very smooth relationship with them ũtakũigananĩte mathaa ma thukuru na mathaa maku ma kwandĩka nyĩmbo na gwĩka maũndũ maku ma studio ũndũ wothe no priority ĩrutwo priority time gũtirĩ ũndũ ũtangĩka wĩ thĩ ĩno tondũ Ngai nĩ ahete mũndũ mathaa maingĩ mũno ũguo mũndũ akorete mathaa matigana no nginya akorwo na kaũndũ gake gatagĩrĩire mũndũ arutaga wĩra ũrĩa ũkũhota ũrĩa wareka ũgatigana naguo ũgakua the next day gũtuga atĩ wĩra ndũrĩagwo nĩ hiti so niĩ harĩa tigananagia nĩ kuga atĩrĩrĩ to nginya ndĩke rwĩmbo mũthĩ no ngorwo thukuru ũrĩa ndĩke rũciũ kana thiĩ show rũciũ kana njĩke so it's prioritizing kona nĩkĩĩ kĩroka mbere koguo ti andũ nĩ ihĩngĩcĩkanaga na all that I can handle
Nĩũrahota kũmenya. Biũ mwana itũ ndĩra nginya kuongerera mawĩra mangĩ maingĩ. Rĩu reke twĩna mũndũ harĩa mũciĩ atĩrĩrĩ. Yes. Nĩaraigua ena passion ĩyo ya nĩaragucĩrĩrio nĩ ũndũ ũcio rĩngĩ wa kũhũra ndarama rĩngĩ kũhũra gita, keyboard, DJ. Rĩu rĩ ũngĩmwĩra atĩa kana Ngĩmwĩra ndagakue ngoro na no njĩra mũini wothe ũraina hau atĩ thaa ici ũini-inĩ witũ ũyũ tũrĩ wa Gĩkũyũ rĩ, wĩ mũini kwanza wa ndaci angĩkorwo ndũĩ gũthaka instrument ĩmwe ũikũraihu mũno na mũtũrĩre, just one. Tene kũinagwo rĩu na bandi nene, rĩu music nĩcenjetie na biacara cigacenjia, so cirabatara mũndũ ũrathakĩra kĩndũ kĩmwe fulani nĩgetha one thing akona knowledge ya music overall, wa kerĩ anyihanyihie budget ya andũ arabatara kũ-employ na ahote gũteithia mũndũ. Na rĩu atĩ ndũthakaga gita na wĩna thukuru ya gita, naiguo nĩ ta we wĩige kiriniki wetha ici mũtangathi. No ikorwo for example wĩna rĩrĩ wĩna kaũndũ kau thĩinĩ waku rĩ no ũhote kũbega mũcindano just in case like waku nĩ acererwo. Music nĩ wĩrenda ũguo, wĩini witũ ici tũgĩte wa gita ta ĩmwe gatuĩka mũndũ akũhũrĩra kĩna na instrument ya ndarama kana kĩ, so no advice mũndũ ũrebundithia kana wenda kũina, please make sure nĩ wathoma instrument ĩyo na ũkorwo na knowledge ya music wega tondũ nĩ kũritũ mũno na nĩ kũraritũha mũno music-inĩ. Na nĩkĩo aini aya mahũraga ma full band maingĩ nĩ maraga mawĩra mũno. No kuonaga Asamido no maraina Rewa Njeri marĩ na show Gatutura marĩ na show because mũndũ ũcio arathiĩ akethakĩra gita yake na nginya kũ-deliver gwake nĩ very easy tondũ ndũradepend na mũndũ ũngĩ no ũra-read everything. Koguo music yako ĩ tofauti na ĩrĩa yarĩ kwa hĩndĩ ĩyo tene. Na nĩkĩo mũgĩthiĩ ũkĩrĩte ũgakinyĩra nginya andũ matakinyagĩrwo tene. Ũgakora kwĩna nĩ ya trend nginya number 1 YouTube na nĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ. So meaning kwĩna another expansion tuonete no tũkũgĩa na knowledge na tũ-expand makĩria angĩkorwo tũgwĩtĩkĩra gũthaka music instruments. Rĩu ũngĩra atĩa mũndũ rĩrĩ nĩahau mũciĩ na nĩenda gũkanyota cukuru music? Yes. No kũmwĩra ũke thiri ũndũ ũngĩ, no kũmwĩra ũke tondũ niĩ nĩkoragwo na tweet na handle cia social media ciothe ũkĩenda gũ-connect na ithuĩ ũke thukuru kana ona gũtũria kĩũria ona kana tondũ tũngĩgũteithia ta Gathe wa Njeri kana fraternity itũ yothe rĩ ũrabatara gũthiĩ Facebook ũsearch Gathe wa Njeri original, ũthiĩ Instagram ũsearch Gathe wa Njeri, ũthiĩ Twitter ũsearch Gathe wa Njeri, ũthiĩ TikTok ũsearch Gathe wa Njeri, everywhere ona kana ũhũre namba ĩno ya thimũ yaha nĩ 0722 537075 na nĩguo tũkinyĩra tũteithanie nake atuĩke maũndũ mangĩ matiganĩte. Gũthoma gita nginya ũrĩkie atĩ nginya ũhote gũkunya nginya wĩthaki wĩ perform na nginya kĩrabu atĩ wĩingĩre ũguo ũhũre rwĩmbo ũhũre mũgithi nĩguo ĩngĩtĩkia ihinda rĩigana atĩa? Ũguo tũmĩheaga at least 3 months. Mĩeri ĩtatũ. Na ti kuga atĩ nĩ wamenya gita ndĩthiraga ona no ndĩrathoma. Nĩ kuga no ũhote kũrũgama nayo na wĩkĩre no nĩ kũrĩ andũ mathomaga nginya mĩeri ĩrĩ depending na how fast you are. No after gwĩka average kaingĩ matĩkaga mĩeri ĩtatũ. Mũndũ akahota kwĩrũgamia agĩthakĩra na gũciara wona aruta itũra maragũra gũkũ na mareka rĩu cio nĩ sessions cia gũthoma na within 3 or 2 months rĩ mũndũ ũcio akoragwo sawa no ahote kwĩrũgamia na ahũre gita na ahũrĩre andũ othe. Okay, aini nĩ maingĩhĩte mũno thĩinĩ wa nyĩmbo ici cia mũgithi, aini nĩ ingĩ biũ kwanza aya mareyũkĩrĩria ona kĩgoco bado othe ndĩra separate music nĩ ndĩra music yako okorwo nĩ music nĩ music. Rĩu ũngĩmatara atĩa tondũ aingĩ rĩngĩ marona mbeca amwe makeitanga kona mũringi mũndũ nĩona mbia nyingĩ no rĩngĩ mũtũrĩre wake ti mwega. Niĩ ũndũ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ one thing nĩ mũini ũtirĩ wa gospel na ũtirĩ wa kĩgoco na ũtirĩ wa secular, so mũini thaa ici ũndũ tondũ tũrona mbeca na music nĩ rĩ mbia no gũtiganaga tũtirĩ waiganagia mbeca rĩ mũini harĩ ũndũ angĩka na mbia ciake. Tene maica marĩ ma kuona mbeca gũkena nĩkĩo igua aini a tene rĩngĩ makĩrwo atĩ matiebangire no ti ta rĩu. Thaa ici twĩna aini uptown, twĩna aini mathomete mũno, twĩna aini mathiangĩte mũno, twĩna generation itũ ya music ta fourth generation ũguo ingĩadvise mũini akageria kũigithia kana kũ-invest harĩa hagĩrĩire. Nĩguo ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩthoma my brother atĩ we ũraina hau ũtongoretio nĩ haha atongorio nĩ haha na haha chunga sana machathi maritũ ti mahũthũ thati ti mega ona hanini. Rĩu rĩ okay reke tũmbe tũthiĩ na gũkũ irathi-inĩ tuone wĩra ũrĩa arutwo marutĩte tũigue harĩa makinyĩtie gĩthomo kĩao tũkĩonaga ũrĩa irathi cirathiĩ na mbere na ngakũririkania tũbarĩ atĩ ĩngĩ nĩ itungati cia rũrĩrĩ na ũmũthĩ tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Gathe wa Njeri no tũkorwo twĩ nake tũkamũmenya makĩria tũmenye kũrĩa arĩ thaa ici na kũrĩa arorete. Ikara mĩtambo-inĩ na ngakwĩra o rĩngĩ rĩtwa ndicenjetie tafadhali nĩ gacika rũrĩrĩ rwitũ ngĩtwo MC Gacui ũragwongera kuonania ũkanjĩta mũthera wa Mũngai na ndĩ Mũngũi wa mbarĩ ya Wainaina kana atĩa Lawrence? Historia ya pesa. Karibu sana. Karibu sana mwĩroreri witũ nĩ ndarehe Thethuru mwarimu wa Nyota School of Music. Reke ambia twĩre rĩtwa rĩake nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere.
Amarĩtwa njĩtagwo Dominic Tonga kana Wamoni nĩrĩo rĩũĩkaine mũno. Wanjirie rĩ kũbundithia gũkũ Nyota? 2019 nĩyo ndaũkire gũkũ thĩinĩ wa Nyota School na ndĩna ciana thomithĩtie ingiuga nĩ aingĩ. Ndio ningiuga I'm proud of. Okay. No akĩigua. Reke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Ũiguaga atĩa wĩ wĩra-inĩ na Gathe wa Njeri? Gathe wa Njeri as a mentor, as my employer, tũrutanĩtie kũndũ kũraihu mũno. Tondũ twanjirie ona kumĩ ũgithi. I was a drummer then. Twacoka twoka ningĩ nginya Nyota School. Then ndanjirie gũcoach. So ningiuga nĩ mũndũ passionable na niĩ ndutanaga with passion. Mũno ti mbeca kana kĩ kana about school with passion. Nimesomesha kutoka kwa roho yangu. Because now music ni kitu nyendete pia. Niki ũngĩenda gũkĩra Gathe wa Njeri tondũ ame-impact vitu mingi kwako? Ningiuga nĩ mũndũ wĩ ngoro ya ũtana na mũndũ wendete gũteithia. I can challenge everyone there. Andũ aya kwanza musicians. Wamuige, mamututie tondũ he ũndũ matarĩ. Secret matarĩ. Niteta students na kuja umere moke gũkũ Nyota. Rĩu ningiuga everyone mundu uiguaga no aine mundu uiguaga ena ndũmĩrĩri angĩra andũ through koina kana kuhura any instrument akubali tu atujoin. Okay, atujoin thĩinĩ wa Nyota School na chenye atadimiti nayo kama ni drums, kama ni vocals, kama ni guitar, kama ni dance, everything. We teach many things because need to teach aga uhoro wa koina kudance bila kutoa sauti, kudance koina na kalima bila kutumia chombo chochote, kuhura guitar, ukaina, ukaura drums. Ona ningiuga mundu wethe ukeregister as a student hata ibika. Nĩ mwakĩigua na kuja mũndũ ũrenda kũina, mũndũ ũrenda gũthaka guitar, mũndũ wĩna drum set, mũndũ kwenda gũtuĩka DJ, mũndũ kwenda kudance. Tani nĩngũka kudance mũno, niĩ nĩ njũĩ no nĩ hanini no ndingĩkĩremwo. Nĩngũka kudance wĩra kuja, usitupe talent yako na uko nje, uka huko Nyota School of Music na nĩtũĩ nĩtũgũtherema ta Gathe wa Njeri. Thank you. Mwiroreri no nyende ngwite guku thĩinĩ wa Nyota School. Guku nĩ tũrutanaga kĩndũ twĩtaga guitar, nĩ tũrutanaga kĩndũ twĩtaga piano, tũrutanaga drums, tuko na DJ, then nĩ tũrutanaga kĩndũ twĩtaga vocals. Na ungĩenda gũtũnyitũkia kana ungĩenda gũka harĩa tũrĩ located twĩ Gĩthũrai 45 nyumba itagwa CEO building first floor, tutakuta hapo. Na ungĩenda namba citu cia thimũ, namba citu cia thimũ nĩ 0722 53 70 75. Ningũcokera rĩngĩ 0722 53 70 75 na nĩtũgakena woka watu join. Shika alafu sasa umaintain. Twende. Muongoze. Irithi. Unajua irithi? Nilikuwa kwanza nataka nisikie hiyo nini yake. Hajawahi cheza lika. You have to, it's a must. Lazima uingie mahali unapigia chord. Chord yako ya gitaa mahali umeshika. That sound.
Okay? Kamugunda-ine, it's a must, lazima. So wadapti kitu utaimbia. Hello? Chenye utacheza umake sure utafikia kwa sauti. So kwanza usikize, tulisema upige, usikize kimoyo moyo alafu ndio uingie. Tujaribu hiyo. Kama iko chini unateremsha, kama iko juu unapandisha. So hiyo iko chini, hiyo iko chini sana kuimbia hiyo song. Teremsha kidogo, sikie kushika. Haya, cheza. Thengi muno no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya itungati cia rũrĩrĩ na tũkũ thĩinĩ wa Nyota School of Music na tũranyitanĩra na arutwo harĩa makoretwo magĩthomithio nĩ Gathee wa Njeri arĩa marĩ o kĩrathi na haha ndĩ na ũmwe wao no twĩre marĩtwa maku. Dennis. Njoga Kirinyaga County. Nilikuja kucheza gitaa. Ũikarĩte gũkũ ihinda rĩigana atĩa? Ni mweri wa kerĩ. Mweri wa kerĩ. Experience ya thukuru ĩhana atĩa? Experience iko poa. This is the best school. So Gathee wa Njeri akĩmũbundithia nĩ amũbundithagia wega na ũra expect gũkorwo ũkinyĩte hapa by the time ũrigani ũrĩkie thukuru? Kwangu mimi kusema kweli, Gathee is the best teacher ever. Gitaa tunasoma poa. Naona tu nikitoka huku ni star. Kumbe ukiuma hawa wako we star. Just creating stars. Nitakuwa star. Sawa. Thank you muno ucio no mundu gwitwo Dennis. Yes, reke tumbe tukorwo tukigwa arutwo angĩ nao tuigue experience yao, tuigue uria maundu marathi guku thiini wa thukuru no ya Gathee wa Njeri. Kana atia? Sawa. No tũrathiĩ na mbere na haha twĩna mũgeni ũngĩ ndĩrenda twĩre marĩtwa maku. Wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Wangari wa Gĩthĩnji. Wangari wa Gĩthĩnji. Waingĩrire thukuru wa Nyota School of Music rĩ? Tuge back 2019. 2019? Kumbe nĩ ũikarĩte nĩ ũninĩte mwaka? That session ya mwaka mũgima rĩ, twĩragwo after gũthoma tukaheo attachment. So niĩ ndĩ attachment-inĩ. Rĩu we nĩũrĩkĩtie rĩu wĩ attachment. Nĩ kũmaanisha we wĩ sawa hakinya nĩ he ngita? Hakinya nĩ ngita rĩ, ndĩ qualify. Koguo rĩ nĩ gũthiĩ kũget experience through attachment. Drum set nĩ gũthaka na indo ici ingĩ? Ndikiuga ndĩ idea yacio. No we wakĩmbĩcire mũno na ngita? Okay, mundu gwitwo Gathee wa Njeri amũbundithagia atĩa na experience yaku nake kwĩtwo ĩhana atĩa? Kĩnjuge Gathee wa Njeri rĩ, etagwo mũgithi master. Koguo rĩ, mwarimũ no nginya arute the best. Niĩ ndĩ one of the product yake. Na ndigiuga na ndingĩrira. Hapana, is the best. Is the best. Okay, mundu gwitwo Wangari nĩ okorwo agĩtũhutĩria mũgithi nĩguo tũigue maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ona acio angĩtuma nao na haha rĩ, no mwaka mũndũ atũhutĩrie hanini nĩguo tũgakĩigua ũrĩa mahana. Nĩguo tũigue ka mũgithi master nĩ akorwo agĩbundithia ũrĩa kwagĩrĩire. Kana kwana atĩa? Sawa, tũcemanie kĩharo. Mundu ngĩkorwo rĩngĩ ena passion kana arenda kũmenya gũthaka guitar, keyboard, ndarama angĩmũkinyĩra atĩa? Tugaga immediately waingĩra cukuru rĩ, one you identify, mwarimũ no ũrakũ identify na student ũyũ rĩ good at this. So agũgũ straight harĩa wĩ sawa. Harĩa ũraigua kĩrĩa. So angĩtũget no ahũthĩre namba ya cukuru 0722 53 70 75. Sawa, mĩcokere rĩngĩ. 0722 53 70 75. Sawa sawa. Mĩaka nĩ mũroraga kana o mũndũ ũrĩa ũka actually twina
Gina twana tonini from the age of 10. Mwana ucio no athake any instrument. Kuma 10. Yeah. So yo mundu agiuka mwanangi ko ena miaka yo theka nona andu kumbe ni andu anene ciana andu othe gutire mundu utari welcome nduko si othe ni catered for tondu riu mwana angikire mo kuthaka instrument ni guthondekwo vocals. Oh yeah. Sawa sawa. Oguo nugu maundu maikarite reke tucemanie tuigue handu angi nao tuigue experience ya guku ikorete hana atia. Wĩra-inĩ witũ karibu mũno nĩ tũragĩthiĩ na mbere na kuoya mawoni ma students a Nyota School of Music. Ndĩna the youngest student gũkũ Nyota School of Music na etagwo atĩa kana? Wokire gũkũ rĩ? One week. 1 month. 4 weeks. Koguo ĩyo nĩ 1 month. Ni kuina wina ka play guitar kana we drum set? Unapiga gitaa. Unasikia je shule na kupelekaje? Vizuri. Kadhaa wajeri wina ngumo njega muno we kuma guku kwi the youngster na tuna appreciate muno koguo keep the spirit. Thank you. Sasa hivyo vyote peke yako? Hey. Okay, mwero welcome. Onwe urada maguku, onwe dini.
Reke njuge tondu aragithaka wega fiu. Tuambie majina yako. Kwa majina naitwa Nahashon Thuku. Nimetoka Uasin Gishu County. Wow. Uko kote? Ndio kuja kucheza drums. Okay. Umekuwa nyota for how long? Since January, but now after Corona, tukaenda home kwanza, then tukarudi. Now 4 months in school. Wow. Unataka ku play drums for all your life ama ni saa hii tu? The reason nilikuja hapa, nilikuwa na passion sana kwa music generally, and I love music. Piano, I played part of piano, guitar, but now I wanted the drum part of it. Wow. That's why nilijoin Kunyota in January. Wow. Hebu ita watu wenye wako nyumbani wako na talent kama yako na wanataka kukuja Nyota. Hebu wakaribishe. Kenya ningependa kuambia tunawakaribisha sana Nyota, haijalishi place umetoka, haijalishi the tribe. Kama mimi I'm from Uasin Gishu County, but all the way hadi hapa hivi. So na they have the quality music. So anywhere penye huko, haijalishi the distance, karibu tu jiunge na sisi and then utapata the best. Kuna the best teachers huku all the way from Gathe to our drum teacher. Nataka uambie kitu moja Gathe wa Njeri, haujawahi muambia. Ningependa kuambia Gathe amenisaidia sana because nimeishi nikitafuta school of music, but after kuona advert yake kwa IG account yake nilimtext but haku reply. After 2 days ndiye aliniambia kuja to join, akanitumia the details zote hadi the number, ndio nikakuja hadi hapa hivi. Au kutoka tu hapa juu KU University, sasa hii nikatoka hapo ndio nikakuja hadi hapa hivi. So ningependa kumwambia amenisaidia sana because hata sijui ningetoa the quality music nimepata huku ningetoa wapi. Wow. Tunampenda sana. Mwendore ni wake igwa guko araruta maguru taya stars taya kogo ako we hau muci na wina talent wirehe guko Nyota nimegũgũthomithia mena indo ciothe guko ni wakiona mwarimu ni mwega biũ, students me sawa, koguo ndũgaikare muciĩ uka guko ũbundithio na nĩtũkũmenya nĩtũĩ ũgũtuĩka star wa rũciũ. Thank you. Okay, no tũrathiĩ na mbere na haha twĩna mũrutwo ũngĩ ama nĩ twĩtagwo atĩa? Marĩtwa nĩ Naftali Maina kana Maina wa Mwangi. Kwa ihinda rĩrĩ ngoretwo ndĩ gũkũ Nyota School of Music. Umĩte mwena ũrĩkũ? Umĩte mwena wa Nakuru County. Nakuru? So gũkũ ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Gũkũ ndĩna 3 months, nĩ ndarĩkia mĩeri 3. Mĩeri 3? Na ũkoretwo ũgĩbundithia gũthaka kĩ? Ngoretwo ndĩ mĩena yerĩ, ndĩ part of drum sets na also guitar. Nyitanĩire cierĩ. So ũngiuga atĩa kaũndũ kegiĩ Gathe wa Njeri ũrĩa mũbundithagia? Hakwa ngiuga hena ũndũ nyonete wa thukuru ĩno, tondũ kuma nyingĩra haha nĩthiĩte mũno na nĩndĩrambatĩra. Na nĩndĩramenya nĩgũkinya handũ nginya gũkorwo o hau akinyĩte na rĩngĩ igũrũ wake. Sawa, ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ gũkũ Nyota School of Music. Nĩ ũrakĩiguĩra na rĩu arutwo gũkũ no ngumo njega maraheana haya thukuru na makaiga atĩ nĩ mahotaga gũkorwo magĩthoma maũndũ wega na naihenya na magabundithio wega na ũbacĩrĩru mũiganu.
mũrutwo gũkũ. Mũini. Okay, ndĩrenda tũkũmenya marĩtwa maku. Tagwo Shiko. Shiko. Okay, Shiko waingĩrire gũkũ rĩ? Ndokire August 2020. Kahinda karĩa ũkoretwo gũkũ rĩ, mũkoretwo atĩa mũgĩtwarana na Gathe wa Njeri na ũthomete atĩa? Njũkĩte gũkũ gũthoma guitar na nyendete gũkũ tondũ nĩ flexible in terms of payment na mathaa makwa ma gũka gũthoma tondũ mũthenya ndĩ wĩra njũkaga gũthoma hwainĩ. Nĩ tũngĩra kaũndũ ũngĩra rũrĩa atĩ rĩngĩ ũtarĩ wamwĩra rĩngĩ no mũcokerie ngatho kana? Sure, no ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũtũhengere time na the space ya gũpracticĩra. Kwĩna irathi nyingĩ, we are not limited. Then ndĩhĩte gũthaka guitar, no ngĩhutagia piano, ngahutia marebe na ngakenera ũndũ ũcio. Kumbe ndatinda atĩ akĩmũgiria tondũ wĩkĩte atĩ guitar akwĩra ndũkahutia piano. Kana arimũ nĩ aingĩ, arimũ a piano, arimũ a keyboard na they're very helpful. Alikuwa Lawrence no. Gathe wa Njeri. Sawa, kĩrĩa mũndũ harĩa mũciĩ agĩũke gũkũ nĩguo moyo andũ makĩingĩ nĩguo andũ nao makĩmenya gũthaka gita biũ. Yeah, okay, Nyota School of Music. Very welcome. Okay. Tuome na tulie. cia rũrĩrĩ nĩguo ndĩrakorwo mũgĩtwo na mũndũ gwĩtwo Gathe wa Njeri nĩwe tũratindania nake ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ. I think tuma na mũndũ ũngĩ Faith no nĩ kanini ndikakorire gũkũ andũ-inĩ reke nyambe ngagethe Lawrence ndiragĩũka nĩ ũndũ wa tũthiĩ na harĩa ũguo twarĩrie sawa. Mĩario ngĩtoka ĩcogerera ngũgĩ ĩrumagĩra mũndũ no thori ningĩ ũgĩ ũtukũ ũcokagio na nduma no gacokerio ro arĩa okĩra segere waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa gũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ũmũcaidi ngwĩte saida. Uyu ni Gathe wa Njeri na ni ndwa kuona maundu mega ta maya aini maundu mangi ma kwelimisha ndikana go subscribe ni hathi uginye button ino ya haya ready to Sam's Fine Films nigetha wone maundu maingi na mega mbere nawe hamwe gogano ruruthire Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mwamũkĩri maongo na madoiro Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ ndũ imwenenyaga ndamunyitwo gani muno thĩinĩ wa tabarĩra ya itungati cia rũrĩrĩ na ngenete mũno nĩ tondũ haha rĩu nĩho tũingagĩra gũkũ mitaani nĩguo tũgakorwo tũgĩcemania na mafans ma mũgeni witũ na ũmũthĩ mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ Gathe wa Njeri na reke twambe tũigue andũ gũkũ rĩ marĩa moĩ Gathe wa Njeri atĩa ndĩ mwena wa Wangigĩ na haha ndũgamĩte nja wa mũkawa gwĩtwo Villa Park Springs Hotel haha nĩho tũrĩ na by the way hena andũ ndĩrona magĩũka haha toka itũmorie tũigue ũrĩa gũkũ tuonania atĩa Gathe wa Njeri kana nĩoĩkaine. Mũrĩega? Ndĩrega. Njĩtagwo MC Gacui na tũrathondeka tabarĩra ya itungati cia rũrĩrĩ. Nĩ mũĩ mũndũ wĩtagwo Gathe wa Njeri? Ĩĩ nĩ mũno. No nyende mũmenyithie marĩtwa manyu. Njĩtagwo Caroline Njau. Umĩte kũ? Itũra rĩa Habao. Nĩ mũndũ wĩtagwo Gathe wa Njeri? Nĩũĩ nyĩmbo ciake? Ĩĩ nĩ njũĩ. Nĩ rũrĩkũ wendete? Mwene Nyaga na wa Mũnyota. Mwene Nyaga na wa Mũnyota. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Ingĩenda kũmwĩra athiĩ akinyĩre o hau na nĩ nyendete mũgiti wake. Okay, reke tũthiĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ nawe ũtũmenyithie marĩtwa maku. Njĩtagwo Shima Bado. Umĩte kũ? Nyumĩte itũra rĩa Kwambao. Nĩũĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Gathe wa Njeri? Ĩĩ ndĩmũĩ mũno na nĩkuo ndorete thaa ici ena show kũrĩa 45 nĩkuo thiĩte. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwake wendete mũno? Nĩ njendete rwĩmbo rwĩtagwo Saitani
na rũrũ rũngĩ rwĩtagwo Mwene Nyaga. Saitani na Mwene Nyaga. Ũkĩra mũthuri ũcio atĩa? Ngĩmwĩra akinyĩre o hau nyĩmbo atũhe ũguo aratũhe tondũ tani nĩ akutagia ngoro yakwa akangenia mũno na nĩkĩo gĩatũma njume gũkũ guothe all the way kuma gũkũ nginya kũu ngamũigue. Sawa sawa. Thengi mũno gũrugũrũ mũndũ marathiĩ na mbere gũkũ itũũra-inĩ rĩa Wangigĩ nĩguo Gathee wa Njeri ũrĩa andũ marakwĩra maũndũ mega na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Reke tũthiĩ na mbere na gwethana na andũ tũigue mawoni mao tũigue ũrĩa mekwĩra mũndũ ũgwĩtwo Gathee wa Njeri kana atĩa thabarĩ ĩngĩ nĩ itungati cia rũrĩrĩ harĩa tũgoiga atĩrĩrĩ ndĩrĩganagwo yarĩirie yakwa na ningĩ tũrebangĩtwo gacuka rũrĩrĩ tũngĩtwo MC Gacui na ngorwo ngĩenda kuonania ũkanjĩta mũtherehe wa mũgai maũndũ maikaraga me sawa tũthiĩ no tũrathiĩ na mbere na gwethana na mafans haya na mũndũ kwana atĩa ĩtagwo atĩa umĩte kũ? Nyumĩte Kabete. Nĩ mũndũ wĩtagwo Gathee wa Njeri? Ĩĩ nĩ ndĩmũĩ. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwake wendete? Nĩ nyendete rwĩmbo rwake kwanza rũrĩa ainĩte rwĩtagwo rwa Saitani. Ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra a keep up na atũrutĩre ingĩ nyingĩ cia ku entertain mafans ake. Okay. Sawa Gathee wa Njeri no akiuga gĩbarũ kĩrĩa wĩna kĩo gũkũ nĩ kĩingĩ mũno thiĩ na mbere na gũcanjamũra andũ na agakũririkania mwerekeri wakwa ti ũngĩ etagwo Sammy Kali Wawelo Mr. Sammy. Yes, onake rĩmwe nĩ tũrĩ mũgucanagia na gũkũ mbere mwoka mwakĩmuona atiga gũikara na kũrĩa thutha mũno tabarĩ ĩngĩ nĩ itungati cia rũrĩrĩ na tũriga atĩrĩrĩ ndĩrĩganagwo yarĩria yakwa tũthiĩ na mbere na gwetha mafans angĩ tũigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wapi duru ya Gathee wa Njeri? Wapi duru ya Gathee wa Njeri? Haya.
Ndani magitio Nagani kesia Doa dole Uiguana Irikuna Mudi Wenanya Haiko nabisema asanteni sana. Haya, nataka mwende muno no thirikari ya mwenda makeria ogera mwenda kura na wale shoki. Thank you so much. DJ tupatie wimbo. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mwĩhaki. Kuma kũ? Gwitũ nĩ Nyandarũa. Gĩcaũ Bondo. Aya, Gathe wa Njeri mũĩ atĩa? Gathe ndamũmenyire through rwĩmbo rwake rũrĩa rwa Ngai Mwene na rũkĩngenia mũno, na kuma hau ngĩambia kũmũbuataga na ngĩtuĩka fan wake na follower thĩinĩ wa IG, Instagram, TikTok na Facebook, na nĩ ndambirie gũthiaga ndaci ciake, na I think in a week, at least once in a week, no nginya nĩ attend ndaci ya Gathe, na nĩ njiguaga ngoro yakwa yakena na ngaiganĩra. Nĩ angenagia tondũ ona ũngĩmũkomentĩra thĩinĩ wa Facebook nĩ acokagia. Most of the celebs who are respond, yeye who respond, and he's good in music na mũgithi wake ũkoragwo ũrĩ sawa. Ndarĩ fan wa mũndũ wa Pacire, no nĩ njiganagĩra ndathiĩ gwa Gathe ngaigua ta bado mũndũ ũcio arĩ ho. Rwĩmbo rũrĩa wendete rwa Gathe wa Njeri nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rwake rũrĩa nyendete mũno rũrĩa ndangĩina njikarĩte thĩ njethaga mbeca cinjige wega, nĩ tondũ ndingĩcietha njoke ndĩcige wega, no nginya cinjige wega tondũ nĩ ndĩracietha. Kwa marĩtwa njĩtagwo Suzy Mresh in Facebook. Niĩ ndĩ fan wa Gathe. By the way, nĩ thiaga mũgithi ciake, nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ enyinagĩra ngakena, nĩ ngenagio nĩ wĩini wake, ndetĩaga, nĩ mwega, ndangĩkũhetũka ona angĩgũkora, onokorwo ndakũĩ no akũgeithagia tondũ wĩ fan. Anyway, nĩ njiguaga ndĩmwendete na ngakena nginya nĩ ũrĩa akunyaga ngita, gũkunya gwake ngita ona nĩkuo kũnjũragaga, nĩ kwega gũtwarana na rwĩmbo. Aya, wendete rwĩmbo rũrĩkũ rwa Gathe wa Njeri? Rwa gwetha mbia bado cinjige wega, na nĩ njendete rũrĩa rũinagwo rwa Pastor Nyonia mwarĩ waku. Ona rĩu nĩ aracokerire wega, nĩ ndaũrũĩ mbere-inĩ, no rita rĩrĩ rwa gũcokera nĩ arainire better than the other one. Aya, tũrona wĩna ngita haha, nĩ ũkunyaga we? Ndikunya no nĩ ndĩrecirĩtie nĩ akoragwo na cukuru haha. By the way, nĩ ndĩmĩonaga ngĩhetũka, no nĩ nyendaga gũbundithia no ndikona opportunity, ndikona time ngoragwo ndĩ busy somehow, no nĩ gwetha time nĩ ngũthiĩ cukuru yake. Nĩ nyonaga nĩ abundithagia wega, ona ngita ũguo gũkunya nĩ mwarimũ mwega. Na message ĩrĩa ũngĩhe Gathe wa Njeri nĩ ĩrĩkũ? Nĩ akinyĩre ikinya rĩu o rĩu enderete, nĩ egũthiĩ far, nĩ egũthiĩ haraihu. Thengio mũno, ĩno nĩ tabarĩra ya itungati cia rũrĩrĩ, na haha twĩ Club DS ĩrĩa mwena wa Gĩthũrai 45, na nĩ hingo mũndũ gwĩtwo Gathe wa Njeri arĩkia kũina. Gathe wa Njeri, waigua ũhoro ũcio atĩa? Niĩ thithinĩte, ona nĩ ndageria gũtinia thithino hanini, cio yuma njega, andũ mokĩte biũ, andũ marakena, no challenge nĩ mathaa ma thirikari mwana witũ. Mathaa nĩmo maragĩrĩra. Atĩ rwĩmbo rwacika kabi kaingĩra. Nĩguo ndĩrona andũ aingĩ gũkũ mategete. No ũthũrũ tũngĩka tondũ nĩguo kũhana, nĩ tũkĩmenya tondũ mũrimũ ũyũ naguo wĩkuo. So we have to take care, but show is good. Twacokeria Ngai ngatho. Rĩu he kĩndũ ũraruga kĩriko rĩu twetereire. Wiki ĩno yũkĩte. Cia ngoro rauma. Wiki ĩno video hana movie. Mashabiki makometerere, tuma na thabarĩ ĩno kuma kĩambĩrĩria nginya twakinya rĩ, tũmere tũtigĩte wĩka maũndũ mega, tũkũina nyĩmbo nyingĩ mũno, no mwethe Gathe wa Njeri YouTube everywhere, na mũrikane subscribe haha thĩ, Sam's Film, tũgathiĩ na mbere kũmenya maũndũ ta macio, tũgathinya thauti nĩ yũrire, ĩkũina wa maitũ, na ndĩkenete. Na ithuĩ twakena mũno nĩ mũgithi mwega mũno, andũ nĩ ndĩrona nĩ makenete biũ, ndũmĩrĩri cia mafans nĩngĩ nĩ ũgaciona after twarĩkia gũthondeka, andũ nĩ makenetio nĩ
nĩ wĩra waku mũno tũgacokia ngatho nĩ ũndũ nginya wa gwĩtĩkĩra na tũnyitanĩre nawe nĩ gathabarĩ thank you rĩu mwĩroreri reke hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtumĩra gaturumo tabarĩra ĩno ya itungati cia rũrĩrĩ na haha nĩho tũroiga atĩrĩrĩ ndĩrĩganagwo yarĩria waku nĩ wega rĩrĩ ũkamenya atĩrĩrĩ andũ magwĩciragĩria atĩ haha rĩrĩa wĩ muoyo kana atĩa gathe ĩni maũndũ maikara me sawa rĩtwa ndicenjia atĩ nĩ Gacui Karũrĩrĩ tũngĩtwo MC Gacui na ngũra ndĩ mũngũi wa mbarĩ ya Wainaina ũngĩenda kuonania na warĩ ũkanjĩta mũtherehe wa mũngai maũndũ magaikara me sawa sawa ĩni ũhoro ũcio nĩ mũthiru nĩ mwega mũno andũ aya marathimwo nĩ mwene nyaga na mũririkane gũsubscribe haha thĩ mũririkane haha thĩ ũhinya batoni na rendi maũndũ maikare me na okorwo nĩ subscribe ĩte ũthigo gathe wa njĩne kuohinye Ngai mwega mũtagĩri wa ita mwamũkĩri magongona madoairũ ayo ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakuoya maugĩre ũhoro thank you